Aikari itũũra-inĩ rĩa gwa Kahĩĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olojororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ya Nyahururu gũthiĩ Olkalau. Mutino wa ica ikuhĩ ũrĩa ũrahanĩkire itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩa ngari mũthemba wa Probox na macũngĩrĩra mwana ũmwe arakua mathaa manini thutha wa kũmũkinyia thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki mwena wa Olkalau. Nĩguo twaigua twĩna kĩeha kĩingĩ mũno ta bamĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrũa nĩ muoyo ũtararĩ mũkinyanĩru, no hamwe no tũrakiumĩrĩria na tukera Ngai tondũ ekaga kwenda gwake gũtirĩ tũngiuga. Mwana ũcio nako maramũtwarire Kenyatta ka matware Rũraya, mwana ũcio Ngai yugĩte nĩ ekũhurũka na ihinda rĩake nĩ rĩakinyĩte hau, kwoguo matige kuna ndagĩtarĩ icio moko nĩ marekire wega. Kũringana na aikari nĩ atĩ mĩtino ĩno yongererekete nĩ ngari gũtwarithio na thibindi ya igũrũ, amu barabara ĩno ndĩrĩ na mĩtũrũ ya kũnyihia thibindi. Rĩu aikari makĩũria rũhonge rwake nĩ ha kũrora ũndũ ũyũ nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya andũ. Ngari yaumĩte kuma harĩa barabara-inĩ ĩgĩũka ĩingĩrĩte nginya gũkũ. Nĩ tũngĩhoya twĩkĩrĩrwo bampu tondũ twĩna ciana, na ngari ĩyo yaumire bara ĩgĩkora ciana nginya mũciĩ harĩa mwana ũcio akorirwo nyũmba ĩgĩũka ĩhatũkĩra nayo. Twahoya thirikari ĩtwĩkĩre bampu tondũ hau hena cukuru, tondũ ngari ĩyo ĩngĩakorete bampu nĩ ĩngĩanyihĩtie speed ya kũingĩra na kũu yaingĩrire, nĩ ĩngĩanyihĩtie speed, no yokire ingĩrĩte nginya puru thĩiniĩ. Mawoni ngũrani nĩ meyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ga atongoria mwena ũyũ kũrũmĩrĩra mĩtino ĩno, na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ akiuga thibitarĩ wa JM nĩ ũrekururia harĩ gũtangĩkĩra arwaru a mĩtino ya barabara rĩrĩa yoimĩra. Na oho Faith oigĩte thirikari ya Nyandarua nĩ yagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra ũritũ harĩ motungata ma ũrigiti, amu kũrĩ na tabarĩra imwe irekĩrĩrwo ũritũ no itirĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Mwana ararehwo JM Hospital, gũtirarĩ mũndũ wa kũmũtangĩra. Mwana ũcio areroreirwo araikara mathaa merĩ aretwo nĩ mwathani. This is unacceptable. Ndagĩtarĩ nĩ gũthondeka mathondekaga nake Ngai akahonia. Rĩu ithuĩ nĩ tũngĩhoya atongoria aitũ matikageri kũingĩrĩra rũhonge rũu, nĩ tondũ rũhonge rũu nĩruo ithuothe tũkoragwo tũrorete igũrũ na nĩruo rũhonge rũrĩa sensitive thĩinĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.